Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jeremia 29:11 kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire, ti ya ũũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Ndona maithori ngwĩyũria na ngoro. Na nĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ũhoro athuri aya na atumia, ũhoro anake aya na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ndakũinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera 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 nĩwe Ngai. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩhoya, amu kũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Ni tunasema wewe ni Mungu mkuu, gũtirĩ ũngĩ tawe. Kaunti 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya watheru. Nataka baraka za Yesu, moyo wangu upone. Ona tũkĩmũgoca hamwe. Tondũ niĩ ndethe kĩndũ kĩa kĩgoro. Ũthiĩ kwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Maguta maya Ngai kĩgongona kĩa ma ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njetha-inĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matingĩ. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩbamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ, kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai aguũrĩirie Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai, Na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩ ĩrĩa ngũrũ rĩ, nĩ thenge. Tũhagĩkwo werũ wa maathani ikũmi ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ, ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ, ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo, andũ a Ngai, rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho. Tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa inya cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ na ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda rĩngĩ ndaheo, nĩ mweke ũngĩ ndanengererio nĩ Ngai witũ wa gũkorwo tũkĩingĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na wa gũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, onawe ũtarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, Ngai nĩ atũkinyanĩria. Ũguo wega nĩ kũgoca Ngai na kwĩraha na kũrahĩra Ngai witũ mawĩko make na kũmenya Ngai nĩ atũrutĩire wĩra nginya hau tũkinyĩte, wĩra nĩ mũrutĩku. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai na tũthiĩ na mbere na kiugo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, na nĩgetha Roho wa Ngai atũteithie na atũrute na atũthomithie maũndũ marĩ mothe. Rekei tũhoe. Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ twakwambararia. Nĩ tondũ wa ũrĩa wĩtĩkĩrĩte gũkorwo ũrĩ mũrutani witũ, nĩ wĩtĩkĩrĩte gũkorwo ũrĩ ũhoti witũ, nĩ wĩtĩkĩrĩte gũkorwo ũrĩ hinya witũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndahoya Ngai wakwa mwathani wakwa gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na ndahoya Ngai ũtũririkane no twĩke maũndũ mega. Tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ndagũtĩĩa mũno Mũrungu mwene hinya wothe, ndagũtĩĩa mũno Mũrungu mwene ũhoti, ndakwambararia we Ngai ũrĩ thayũ mũingĩ. Ndakũnenehia nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa ũtũhete, tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Roho Mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ mũnene, ĩtĩkĩra gũtũthomithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũiguĩrĩra tha, ũtũrekererie ũũgĩ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tũgĩe na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani. Ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, njũĩ we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ambanĩrĩria na ithuĩ, twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na wĩ mwĩhokeku Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Haleluya. Jeremia 29:11 kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire, ti ya ũũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Na nĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakũinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera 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 nĩwe Ngai. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩhoya, amu kũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gũtirĩ ũngĩ tawe. Kaunti 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitana na ithuĩ tũgĩthathaiya watheru. Nataka baraka za Yesu, moyo wangu upone. Ona tũkĩmũgoca hamwe. Tondũ niĩ ndiaete kĩndũ kĩa kĩgoro. Ũiye kwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake. Na Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra kũrĩa Theophilus Church Njatheinĩ Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matingĩ. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Hallelujah. Nĩ njũĩ ũrĩ na thayũ wa Mwathani, na ũrĩ na gĩkeno kĩa Ngai, na ũrĩ na hinya wa Ngai, na thayũ wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku. Niĩ na niĩ ndĩ na thayũ na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ Ngai ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, na nĩ Ngai ũnyendete nginya ona makĩria ma ũrĩa ndĩyendete. Onawe nĩ Ngai ũkũĩ makĩria ma ũrĩa ngũĩ na ũrĩa wĩyũĩ, na nĩ Ngai ũtwaranaga nawe mũthenya na ũtukũ. Ũguo ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake, ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa tha ciake, na ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku mũno maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana we ũthurĩtwo na we wamũrĩtwo, na we wĩhokeirwo wĩra ũyũ nĩ Ngai. Ngai akũrathime mũno, we wĩtĩkĩrĩkĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, we ũthurĩtwo wĩra-inĩ ũyũ. Ngai witũ arogũtũria tha-inĩ ciake na Ngai witũ atũre akũmenyereire. Na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ Ngai ũyũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Na Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Nĩ tũkoretwo tũthomete o wega, na no tuma na inyuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na twagĩthoma wega ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Twacoka nĩ tũingĩrire thĩinĩ wa Jambo Radio, na Ngai arathime andũ a Jambo Radio na arĩa othe tuma nao mĩtambo-inĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Oho na twagĩthoma wega, na twagĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa James chapter 4, na twakĩigua maũndũ marĩa tũiguire, na twatarĩrio maũndũ marĩa tũtarĩirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkoragwo wĩ mwega tondũ tũkoragwo twĩkuo maita matatũ kĩ Danieli, tondũ Danieli onake ahoire mũthenya ũmwe gatatũ. Na ithuĩ tũingĩrĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũtungata-inĩ mũthenya ũmwe maita matatũ, na arĩ o mũthenya wa gatatũ, namba ĩyo ĩgakorwo ĩna meaning njega maitho-inĩ maitũ na maitho-inĩ ma Ngai. Ũguo nĩ tũthomire wega, na arĩa tũnyitanĩire nao Ngai amũrathime, na arĩa matanahota kũingĩra live no megũkĩroragĩra Ngai amũrathime. Inyuothe mwĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na mwĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ngakena nĩ kũmenya thĩ ĩno twĩkuo gwa kahinda kanini, ũhande mbeũ njega no ũrĩehera matukũ makinya, ũhande mbeũ njũru no ũrĩehera matukũ makinya. Ũguo nĩ wega kũririkanaga ona ũgĩka ũrĩa wothe ũreka no ũrĩkua wehere mũhuro wa riũa, ũthiĩ ũgatũranie na Jesũ witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũgĩka wega nĩ wega, ũgĩka ũru nĩ cauri yako. Ngai witũ Nĩ atwarĩirie na njĩra nyingĩ mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na gũtuĩka maũndũ marĩa maragĩthiĩ nĩ tofauti hanini, tondũ nĩ kũrĩ marakĩraramika nĩ maũira marĩa tũkĩrutĩte, na ndĩroiga ndekaga, no ũguo nĩguo. Thoma maandĩko wega ma Ngai, tondũ ona Jeremia erirwo andĩke maũndũ marĩa Ngai anamwarĩria kuma hĩndĩ ya mũthamaki Josia o nginya rĩrĩa gĩkũnjo gĩatarũrirwo. Ũguo ti ũru. Ndũkanaigue thĩna kũruta ũira. Ndũkanaigue thĩna kuga ũrĩa wekaga kana ũrĩa waikaraga. Ndũkanaigue thĩna kuga andũ arĩa wanahoera na Ngai akamaririkana na akamahotanĩra. Tiga kũrarakwo nĩ ũira wene, tiga kũrarakwo nĩ ũira ũrĩa wĩ kanua ka mũndũ ũngĩ, iganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na no nguga ona ũngĩ, ndaneka na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ. Nawe no ũkuga ona ũngĩ, na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ-rĩ, nĩ kĩama kĩrĩkũ wĩrirĩirie kũringĩrwo? Ndũngĩringĩrwo kĩama nĩ tondũ wa rũitho, ndũngĩringĩrwo kĩama nĩ tondũ wa rũthũro, ndũrĩ kĩama ũngĩringĩrwo nĩ tondũ wa rũmena. Wĩharĩrĩrie, ũhingũrie maitho wega, wone ũrĩa Ngai arutaga wĩra, na ũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa ekaga andũ ake arĩa endete. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wĩra ũyũ nĩ wĩra mwega na nĩ wĩra mũthaka mũno na tũheagwo nĩ baba witũ. Na agĩtũhe nĩ akoragwo akĩmenya ũrĩa ũtariĩ we na ũrĩa ũhana. O nawe ũgũkorwo wĩ hau ũhetwo wĩra nĩ Ngai, na ũhetwo hinya nĩ Ngai, na ũhetwo mwĩhoko nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai ũyũ nĩ atũharĩrĩirie maũndũ mega, na niĩ wĩtĩkio wakwa nĩ atĩ nĩ ngona Ngai. Maya maitho makwa nĩ makeyonera Mũrungu mwene ũhoti, nĩ ngatũrania na Mũrungu mwene hinya, na nĩ ngatũrania na Ngai ũyũ tondũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo, na ndũkaigue wĩna kĩeha. Kũũrana mahinda marĩa tũrĩ. Andũ arĩa marĩ a mũndũ wa ya nyũmba kĩũmbe nĩo mena thĩna mũno, na nĩo mena ruo mũno, nĩo matemenganaga mũno, nĩo moraganaga mũno, na gũtingĩkĩaga ciĩgwatio. Menyerera nyũmba yaku, na ũige nyũmba yaku in order. Athana gwaku. Atha ciana ciaku. Rora mũthuri waku. Mwathani arogocwo. Rora ciana ciaku wega. Rora mũciĩ waku wega. Maandĩko moigaga mũtumia ũrĩa mũũgĩ nĩ gwaka akaga mũciĩ wake, no ũrĩa kĩrimũ nĩ gũtharia atharagia. Ũrĩa mũkĩgu. Tondũ wĩ mũtumia wa Kristo, aka ngoro cia andũ arĩa angĩ. Aka meciria ma andũ arĩa angĩ. Tondũ wĩ mũtumia wa Kristo, aka kĩgongona kĩa Ngai. Aka mũciĩ waku wega. Bwana asifiwe sana. Iganĩra nĩ position-inĩ ĩrĩa Ngai akũhete na harĩa Ngai witũ akũigĩte na ũgĩe na thayũ nĩ tondũ wa Mwathani. Gũkinyanĩra na kũguũranĩrio kwa Jesu witũ kũrĩ hakuhĩ, na ndũgecirie tũrĩ o a gũtũngana na maũndũ marĩa mega moiki. Ihinda rĩrĩ ndũgeterere ũndũ mwega, eterera maũndũ mothe moru na maũndũ mothe maritũ. Tondũ Ayubu nĩoririe mũtumia wake, Anga ũrĩ kwaria ta aka arĩa matarĩ mbuguĩro? Anga tũrĩ o na moko ma kwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki? Marĩa moru moka tũtikwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Na rũgano rwa mũtumia wa Ayubu nĩ rũrutaga maũndũ maingĩ mũno. Tondũ we aarĩ kwa Ayubu nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. No ndehĩtĩte mwĩhĩtwa wa hĩndĩ ya thĩna. Tondũ hĩndĩ ya thĩna yoka nĩguo erire Ayubu marume Ngai, tondũ o ũrĩa marathiĩ metĩkĩtie Ngai no Ngai ũrathiĩ na mbere na kũmageria. Mwathani arogocwo. Ũguo mũtumia wa Ayubu ndarĩ kwa Ayubu nĩ tondũ wa wendo. Arĩ kuo nĩ getha maciare ciana makĩrĩhe thirĩ ũrĩa andũ makĩrĩhaga wa gũkĩciara ciana, ndiũĩ nĩ thirĩ ũrĩkũ, kana nĩ wa gũkĩrera ũrĩa twakĩrerirwo ndiũĩ. Na arĩ kũu nĩ tondũ wa mbũri iria ciarĩ kuo, arĩ kũu nĩ tondũ wa ndegwa iria ciarĩ kuo, arĩ kũu nĩ tondũ wa ng'ombe na maũndũ manene marĩa maarĩ kwa Ayubu. Tondũ rĩrĩa maũndũ macio mambirie gũcoka na thutha, mũtumia ũcio akĩonania true colours ciake, Na akĩonania we ti Ayubu endete nĩ mbũri endete. Na tondũ mbũri nĩ ciagĩthira-rĩ, nĩkĩ aragĩka mũciĩ kwa Ayubu? Akĩonania nĩ ndegwa endete. Na tondũ ndegwa cia Ayubu nĩ ciagĩthira-rĩ, nĩkĩ aragĩka mũciĩ kwa Ayubu? Ũguo ndaarĩ mũtumia wa gwaka mũciĩ, aarĩ o mũtumia wa kũrĩa na kũnyua tu nguhe, na athakare na ohe njuĩrĩ, aikare e mũgemu, no ndaarĩ na ũhoro ũcio wa gũkorwo akĩĩrirĩria gwaka mũciĩ wake, o na kana wendo wa mũthuri wake. Gatagatĩ-inĩ ka ruo rũrĩa ruothe Ayubu agereire thĩinĩ waruo, Ngai witũ nĩamũririkanire. Ngai witũ nĩamũririkanire, na Ngai witũ nĩekire ũndũ mwega, tondũ Ayubu thutha wa kũũmĩrĩria gwake no akĩrĩhirwo kĩndũ na kĩngĩ. Ciana cia Ayubu itiagire gũthira atĩ tondũ nĩciarutagĩrwo magongona nĩ ithe. Hĩndĩ ya mũthiro yoka, yokire na ĩkĩnina ciana. Hĩndĩ ya rũhuho yoka, ruokire na rũgĩtharia kĩrĩa rwatharirie, na Ngai witũ agĩtigwo arĩ o Ngai. Ũguo nĩ wega kũmenyerera mũno ngoro yaku, na ũmenyerere ngoro ya andũ aku arĩa ũhetwo nĩ Ngai. Menyerera meciria ma mũthuri ũcio waku. Menyerera ngoro ya mũthuri ũcio waku. Menyerera ngoro ya mwana ũcio waku. Menyerera ngoro ya mũirĩtu kana mwanake ũcio waku. Menyerera ngoro ya mũtumia waku. Ngoro thikũ ici itiramenyererwo, bata nĩ kĩrĩa mũndũ arona na kĩrĩa mũndũ arahuria na kĩrĩa mũndũ arainũkia na kĩrĩa mũndũ ekũhitha. Bwana asifiwe sana. Thikũ ici nĩ kũritũ mũno. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũgũteithia we ũtuĩke mũtumia mũgĩ na ũtuĩke mũtumia mwega na ũtuĩke mũtumia ũhandĩte kiugo kĩa Ngai wega kũrĩ ciana ciake kuma ũnyinyi-inĩ wacio o nginya ũkũrũ-inĩ wacio. Mwathani Ngai witũ arotũrathima mũno. No ngwĩciragia rĩngĩ ũhoro wa Ayubu, ũhoro wa mwĩrĩ wake. Mwĩrĩ ũyũ rĩrĩa watuĩkire wa kũhutio, Na tondũ nĩ rũtha wahoeirwo, ũkĩnyarirwo mũno na mĩrimũ. Ũngĩona mũthuri ũcio akiuma mũciĩ gwake agathiĩ gũikara kĩara-inĩ, nĩ thayũ gũtarĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ thayũ gũtarĩ. Nĩ gĩkeno gũtarĩ. Tondũ ngwĩciria ona tũmahĩndĩ twa thubu gũtiagĩkoragwo, na mũndũ nĩ arwarire. Na nĩ ũrumanirio, werwo we wĩ mũthuri namba cigana. Ũgũtinda hau Ngai-inĩ handũ ha ũrume Ngai tũcokerio mbũri na ng'ombe nginya mahĩndĩ ma thubu tũkombete gũkũ nduka-inĩ guothe. Nĩ thayũ. Nĩ ndũthagĩria ngona mũthuri ũcio nĩ ethaga thayũ. Na nĩ ũrutani wa thayũ wĩhithĩte mũno. Tondũ mũciĩ rĩngĩ nĩ kwagaga thayũ. Na kũngĩaga na thayũ nĩ wonekaga kũrĩ andũ arĩa marenda kũwona. Na thayũ nĩ wonekaga hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Ũguo wĩna mũthuri ũcio waku hau, ona atarĩ na hinya, gĩa na thayũ wa Ngai. Na ũririkane rĩrĩa arĩ na hinya, nowe wakenagio nĩwe. Rĩrĩa arĩ na ũhoti nĩwe wagũkenagia. Nĩwe wakũnyitaga guoko agũthiĩ akũnyitĩte ciande agakwĩra wanie. Ũmũthĩ tũkũrĩa maembe ma ndũnyũ ya Gĩthũngũri. Mũgoka mũkarĩa maembe ma ndũnyũ ya Gĩthũngũri. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ thoko ĩyo ĩngĩ ya, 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 ya Tuesday agakũnyita guoko gũkũ kũngĩ agakwĩra wanie tũgũthiĩ kũrĩa makorobia ma ndũnyũ ya Kĩambu na ndwanegenaga na ndwatindaga ũgĩtwĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Andũ a Ngai, gĩai na thayũ wa gũtungata Ngai, na mũgĩe na gĩkeno gĩa gũtungata Ngai, na nĩ thayũ wa Ngai ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno, na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma maũndũ maingĩ mũno, no nĩ ngoretwo ngĩgegio nĩ Ngai, tondũ maũndũ marĩa marekĩka ũmũthĩ, Maingĩ mamo marĩtio tene na me YouTube-inĩ. Maingĩ mamo marĩtio tene na me mitandao-inĩ. Ũguo ti ũndũ Ngai witũ anakorwo agĩtũhitha ndundu. Ona ti anakorwo agĩtũhitha, ti anakorwo akĩhitha ndundu. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩ ndĩrerirwo nĩ ndĩracokera ũndũ ũcio mũno wa maũndũ marĩa mekĩkaga nĩ imenyi na njũhĩga na andũ arĩa moĩ gũtaũra iroto na cioneki. Nĩngũcokera rĩngĩ na rĩngĩ. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũira tũrutaga, tũtiraruta ũira ũrĩa ũgekĩka rũciũ. Ũira tũrutaga ũrĩa ũrekĩkire ira na ũrĩa ũrekĩka ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmwĩraga andũ a Ngai, menyerera rũrĩmĩ. Rũrĩmĩ rũrumanagĩra kwene. Rũrĩmĩ rũcambanagĩria kwene. Mũndũrũme harici arutagĩra ũrũme gwake. Arutagĩra ũrũme kambuni-inĩ yake. Ndarutagĩra ũrũme kambuni-inĩ ciene. Mwathani arogocwo. Tiga kũnyarira andũ a Ngai tũhũ. Tiga kũhana ta ũngĩthũkia andũ a Ngai meciria. Tiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthomete kiugo na gĩgatũthomithia. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka njamba tuĩka njamba ki. Watua gũtuĩka mũtumia tuĩka mũtumia ngathaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ ma marĩa tũthomete na marĩa njarĩtie tondũ nĩ njarĩtie, ona megiĩ thirikari nginya ĩrĩa ĩkuo, na mũtigecirie atĩ atĩ nĩ ndĩretigĩra kũmĩgweta ũũ, ĩtakĩrĩ ya Ngai, ti ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Yagarũrũkire. Ona ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa yakorwo ya Ngai, nĩ inyuĩ mũtahetwo roho wa gũkũrana. Nĩ inyuĩ mũtahetwo roho wa gũkũrana. Niĩ ndirĩ handũ ndĩrerira atĩ ndahĩtithirie andũ. Ndahete andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Ũguo tiga kũnegena, tiga kũrakara tũhũ. Ta rĩu ndingĩũka ndutĩre ũrũme kambuni-inĩ yaku. Okorwo ndĩ mũndũrũme Harris nĩ thiĩ hingũre yakwa. Tiga kũrakarĩra andũ a Ngai. Tiga kũrakarĩra arĩa maratungata Ngai. Tiga kũigua wĩna thĩna. Na nĩ ũgwĩtĩkia. Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake nĩ Ngai. Nĩ ũgwĩtĩkia. Nĩ ũkũgarũrũka. Tondũ nĩ ũkũgarũrwo nĩ gĩkĩ kiugo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngũgweta karũgano o kanini ka ũndũ ndekire, kamwe ga karĩa karatura andũ. Kwĩ hĩndĩ ndavamiĩirwo nĩ andũ a Njatha-inĩ. Magĩũka kiumia kĩa mbere na gĩa kerĩ na gĩa gatatũ na gĩa kana. Makĩnjĩra na rĩu mũtungatĩri rĩ, nĩ tũronire arĩ wega tũke tũgũteithie wĩra. Na twarora tũrona ndũthuranĩte. Ndũthurĩte chairman, ndũthurĩte treasurer, ona ndũthurĩte secretary. Ndũrĩ na secretary wa kanitha. Na no ũndũ ũmwe wa marĩa makũrũ. Na nĩ tũrerirĩria mũno gũkũnyitĩrĩra na gũteithia wĩra wa Ngai. Mahonokete mũno. Ngĩmoria rĩu nĩ muonete nũ ũngĩtuĩka chairman? Ĩĩ nĩ tuonete ũyũ no atuĩke chairman, ũyũ no atuĩke mũigi wa kĩgĩna, na ũyũ no atuĩke mwandĩki. Nĩ mathuranĩte na makarĩkia. Ngĩmera atĩrĩrĩ, toimai hau nja ĩ, mũthiĩ mũtare itingĩ cia kanitha ici ciothe tondũ hena secretary, hena treasurer na hena chairman. Mwandĩke na mabati mũke mũnjĩre nĩ cigana. Bwana asifiwe sana. Makiuma na magĩthiĩ magĩtara na makĩrehe riboti. Ngĩmera tondũ nĩ mwagĩa na ithabu rĩa itingĩ-rĩ, na nĩ mwagĩa na ithabu rĩa mabati-rĩ, thiĩi mwake kanitha wanyu mũthurane. Thiĩi mwake kanitha wanyu mũthurane, tondũ mũrĩ arũme inyuĩ. Na nĩma nĩ magĩthire, tondũ nĩ arũme. Matiaregeire hau, tondũ nĩ monire hena mũthuri. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kũhĩmbĩria meciria maku. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gũkũiya maiyo. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wona Theophilus nĩ gĩthire wa Nding'ũri, jua hivyo. Wĩ haha kindĩria ũrutwo kiugo. Bwana asifiwe sana. Kindĩria ũrutwo kiugo. Ũgĩ ũrĩa ndĩrenda kuma kũrĩ we nĩ wa kiugo kĩa Ngai, no ti wa maũndũ mangĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũririkane maũndũ-inĩ mothe. Tiga marakara, tiga kũiyũrwo nĩ ũru ngoro. Bwana asifiwe sana. Atĩ anga no hinya andũ erĩ kũnyitana makehoka Ngai biũ biũ, tondũ kuma Sara, Rebeka na mũtumia wa Ayubu hena gathĩna. Ũcio nĩ mũrũgamo wa Beatrice Wangũi. Ici nĩcio njamba. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa eki ũũru. Rĩrĩa ndaiguire ndiraiganĩra kĩgongona-inĩ kĩa AIPCA, tondũ kwarĩ athuri na atumia arĩa matongoragia, nĩ kũmeherera ndamehereire ngĩtiga kĩgongona. Onawe njeherera, ũreke andũ a Ngai marute wĩra arĩa marenda kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ehera na ũthiĩ na thayũ, nĩ nguohorete. Tiga kũgia andũ a Ngai. Tiga kũgia andũ arĩa ete na athure nĩ Ngai. Niĩ gĩtingĩnogia Theophilus Church na nĩ tondũ nĩ niĩ ndĩkĩrĩ ho ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na ndũrĩ cira ũngĩhota. Ũmenye ũguo. Igua kwĩnyihia ũtungatĩre andũ. Kĩheo nĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Message iria ndĩratũmĩrwo haha nĩ nyingĩ. Na tigai gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa manyandĩkagĩra message na arĩa mandũmagĩra nĩ arata akwa. Na nĩ ciana ciakwa. Na no ngwandĩkĩrwo ingĩ nyingĩ. Ona mũndũ enda kwandĩka I love you my Archbishop John Gĩthĩ, andĩka. Tokorwo ndirĩgĩte kwĩrwo I love you, Wanjirũ wa Njahi, niambie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigai kũinainia ayuthi arĩa me kanitha. Tigai kũinainia athuri na atumia arĩa mokĩte kũmathia Ngai. Aingĩ ũguo mwĩciragia ta mokĩte kũmathia ũnene ti ũnene mokĩte kũmathia. Mokĩte kũmathia ũthamaki wa igũrũ. We nĩwe ũkĩte kũmathia ũnene. Tondũ nĩwe treasurer mũnene. Tondũ nĩwe secretary mũnene. Tondũ nĩwe chairman mũnene. We nĩwe ũkĩte kũmathia ũnene. Nĩ kũrĩ me kũu itĩ-inĩ mokĩte kũrĩrĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mokĩte gwetha igweta. Nĩ kũrĩ mokĩte gwetha ngumo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ mwoimagara-rĩ, mwoimagarire mũthiĩ mũkone kĩ? Nĩ mũndũ wĩhumbĩte njũĩ, njũa, guoya wa ng'ondu. Mwoimagarire mũthiĩ mũkone mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ? Ũranĩrĩra akiugaga, Thondekai ng'aratua cia Mwathani, rũngariani njĩra ciake. Ũthiaga kĩgongona-inĩ gwĩka atĩa? Ũngĩigua nĩ waritũhĩrwo nĩ handũ uma na thayũ. Na kwanja ũmenye rĩu wĩna followers tondũ nĩ ũĩkaine online, nĩ ũĩkaine kanitha. Ndũngĩaga, gũtirĩ kanitha wagaga arũmĩrĩri. Ndũngĩaga andũ a gũkuma thutha. No tiga gũthũkia andũ a Ngai meciria. Tiga gũthũkia andũ a Ngai meciria. Tiga gũthũkia kanitha wa Ngai. Kaba Paũlũ woraganaga, gũkamenyeka nĩ kũng'ea arang'ea, ũyũ nĩ kũng'ea ang'eaga, gũkĩra we ũragaga ngoro na meciria. Gũkĩra we ũthũkagia ngoro. Tigai kũnyarira atumia a Ngai arĩa mokĩte kũmathia Ngai. Tigai kũnyarira rũru rwa Kristo rũrĩa rũbatarĩte nĩ Mwathani, rũrĩa rũbatairio nĩ Ngai. Mĩbango ĩrĩa yothe ĩbangĩtwo nĩ ũndũ wa kanitha, wĩmenyerere, wĩmenyerere mũno ndũkanakorwo ndundu-inĩ na ndũgakorwo ndundu-inĩ ĩrĩa ĩrĩ ho ira na ũmũthĩ na rũciũ gũgĩkĩa Friday tondũ nĩ ũkũninanĩrio hamwe na ehia. Ndamathia ĩ wĩra-inĩ wayo na ĩrahũthĩra athuri, ĩkahũthĩra atumia, ĩkahũthĩra anake na airĩtu ona ciana. Paulo akĩaria akiuga Jesu Kristo aigua mũgambo wa ithe nĩ awathĩkĩire. Athĩkĩra mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ njũĩ andĩki a mohoro nĩ aingĩ, andĩkai ũguo ndoiga. Ihinda nĩ ikinyu kanitha wa Ngai ũrũĩrĩrwo ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Ihinda nĩ ikinyu. Ihinda nĩ ikinyu mwene wĩra onanie wĩra wake. Ihinda nĩ ikinyu tondũ nĩ maandĩko marĩtie makoiga na matiĩhĩngĩcaga atĩ tũrĩtoranagia nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ũira ndakwĩra ti wa rũciũ, nĩ wa ira maũndũ marĩa marekĩkire. Nĩ ndĩrahoire na andũ maigana ũna marĩ thibitarĩ ngĩũka kũingĩra, ĩ nĩ ũmũthĩ kĩroko kana nĩ ira rũcinĩ, rĩngĩ mathaa maya nĩ mahĩtanaga ũkarigwo rĩu ũraria atĩa, kana nĩ iyo nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ on mathaa maingĩ. Ndahũrĩrwo thimũ nderwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa, mũndũ ũrĩa ũrahoire nake mũndũ mũna rĩ, Ngai nĩ amũririkanĩte, nĩ amũrutĩte macini-inĩ akamũtwara wondi. Na andũ ao mara request atĩrĩrĩ, kana no ũke wondi. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ ũira wa ira. Atĩ harĩ mũndũ ũmwe Ngai ũraririkanire kĩroko rũcinĩ tene, ũratũmwo oime macini-inĩ, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo mũno. O gũkĩnegenagwo, o gũkĩaragio, o kanitha ikĩhatagĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Ici iranegena reke ciendaga kũhorio. Ũcio nĩ ũira wa ira atĩ kwĩ mũndũ ũmwe tu ũroimire ICU, aroima macini-inĩ e wondi thutha wa ciumia igĩrĩ. Mũndũ kuma macini-inĩ, ũcio nĩ ũira wa gũtoranĩria kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Iganwoi nĩ wega wa Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Iganwoi nĩ ũtugi wa Ngai. Roho wa ũiru nĩguo ũtindĩkaga andũ ũkamakinyia hau. Na nĩkĩo tũthomire ibuku rĩa James. Na onarĩo tiga tũthomete tũgĩthomaga rĩ, tũngĩrwo nĩ gwetherera. Ngai witũ nĩ mũtugi tondũ aratũhe kiugo kĩrĩa gĩtwĩgiĩ o mũthenya. Kwĩna ũira ũngĩ andũ mekũruta waku, ũcio ũngĩ ũira ũkũrutwo nĩ waku. Na menyerera mũno ndũkae kũrutwo ũira mũru, reke ũrutwo ũira mwega. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwagĩria ũira. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa gũthondeka. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwagĩria ũira. Bwana asifiwe sana. Athuri na atumia maramathia Ngai. Marenda Ngai. Matirenda matũhũhũ macio mũramahe ma kwarahũra ngomi, ma gũthĩnja mbũri. Matirenda. Marenda kũigua mũgambo wa Ngai. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũmwe wa Ngai wetagwo Naamani, tondũ nĩ mũndũ wa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ kĩũru thĩinĩ wa Naamani ta kũira na kũhũthia, tondũ nĩ amenyerete kũhotana. Mangũ marĩa maarĩ thĩinĩ wake matiagiragia arũe. Wonje ũcio warĩ thĩinĩ wake ndwagiragia arũe mbara na ahotane. Ũũgũ ũcio na mũrimũ ũcio warĩ thĩinĩ wake ndwagiragia arũe mbara na ahotane. Ndwagiragia. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai waiguire tha akĩgerera harĩ mũirĩtu wa wĩra. Na onawe rĩmwe wanakorwo wĩ mũirĩtu wa wĩra. Na akĩaria na mĩario mĩhoreru ya gũthaithana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ na rĩu korwo ũyũ mwathi wakwa no atĩe mũnabii ũkoragwo gwitũ Isiraeli. No atĩe mũnabii ũkoragwo gwitũ Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Mũgambo wa mũirĩtu wa wĩra Ngai akĩwĩkĩra hinya. Mũgambo wa mũirĩtu wa wĩra. Twendete mũno kũheana ũhoro wa Hagari ũrĩa onanirwo nake nĩ Iburahimu na akĩrigithatha Ishumaeli. Tũtiririkanaga harĩ ũngĩ wekire wega. Nĩ harĩ ũngĩ wekire wega. Ti andũ othe mekaga maũndũ moru. Nĩ kũrĩ angĩ mekaga wega. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ta rĩu wa Hagari rĩrĩa kĩhunjio kĩa ndemano kĩ igũrũ rĩ, nĩ ũgwetagwo mũno. Na tũtiririkanaga nginya ona ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Ahasuerusu akĩoya mũndũ ũgwĩtwo Esiteri ithenya-inĩ rĩa Vasiti. To mwĩtĩo nĩ woneka? To kũhũna nĩ kuoneka? Mũirĩtu ũyũ wa wĩra arĩ o mũirĩtu wa wĩra ta andũ arĩa angĩ. No agĩteithia mwathi wake na njĩra ya kwaria mũgambo ũgĩkĩrwo hinya nĩ Ngai, ũkĩgerera kũrĩ athamaki, ũkĩgerera njĩra iria wagereire, no atĩ ndungata ĩyo nĩ yahonire. Nĩ yahonire. Ndũkanahũthie mũgambo. Ndũkanahũthie mũgambo. Ona ũrĩ wa mũirĩtu wa wĩra. Ũcio ũrarĩra nĩ tondũ waku tondũ wanamũgereria ruo-inĩ. Ndũkahũthie mũgambo wake. Angĩkorwo nĩ aratũma kũhonwo-rĩ, ona gũkuo no atũme gũkuo. Ona gũtũrwo muoyo no atũme gũtũrwo muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na kiugo kĩa Ngai waigua ngĩkwĩra gĩtiĩhĩngĩcaga gĩtiĩhĩngĩcaga. Mwathani arogocwo. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno matũmĩte tũhĩge. Na niĩ ta reke ngwĩre, ona niĩ njũhĩgĩire o haha, ona niĩ menyeire o haha, tondũ kiugo gĩkĩ ngĩkĩaria ti kĩanyu. Ahunjia aingĩ kĩrĩa gĩtũmaga tuone twĩ special, tondũ twendaga gũthondeka kiugo gĩkĩ nĩ gĩa Kesia Karanja, twendaga gũthondeka kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Nancy Kamau, twendaga gũtuĩka kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Winnie na Stanley Imonye na Sarah Wanja, ngenda gũthondeka niĩ ti gĩakwa. Gĩkĩmwarĩria nĩ kĩnjaragĩria, gĩkĩmũtungata nĩ kĩndungataga, gĩkĩmũkania nĩ kĩnganagia, gĩkĩmũkũma nĩ kĩngũmaga. Na gũtuĩka mũkiuga nĩ ndĩmũkũmaga rĩmwe. Ngai aroheo ũgoci. Gĩkĩmwarĩria na njĩra ya ũhoreri ona niĩ nĩ kĩnjaragĩria tondũ ndĩ mũndũ. No ingĩtua special atĩ njuge rĩu inyuĩ mũrĩ ehia, kiugo kĩu nĩ kĩanyu, kiugo kĩu nĩ kĩa andũ acio ehia, eh, ũgũthira tene. Ingĩtua kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku, mĩrĩeni, njue kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku, atĩ nĩ tondũ wa ũguo ũtariĩ na ũguo ũhana. Ngai witũ no akorwo atarĩ hamwe na niĩ. Nĩ ngũmũtaũrĩra nĩgetha mũtigathĩnĩke mũno na mũtigatinde kũnoga mũkĩheana mabuku ma Ezekieli 12. Nĩ ngũmũhe ũhoro wa munĩko. Nĩ ngũmũtaũrĩra kahora. Arĩa mekwenda kũigua maigue, arĩa mekwenda gũthikĩrĩria mathikĩrĩrie. Ona niĩ njiguĩre ho, na ndaũkwo nĩ ũhoro wa munĩko, na ndaũkwo nĩ ũhoro wa thama mũthenya barigici, na Ngai ũndeithie ona niĩ ngĩe mbuguĩro. Roho wa Ngai akĩruta andũ ake na niĩ andute, na ndaranĩrie hamwe na andũ ake. Bwana asifiwe sana. No akorwo tũmaĩ twakwa nĩ twathira andũ a Ngai. Hĩ. Na ngwendete gũkwĩra ũkunde okorwo wĩna tuo. Na nĩ ndakora twakwa ndaigia ngũkũ tuothe. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tũgũthoma. Tũgũthoma mũno. Na Ngai ũtũhe ihinda tũthome. Na Ngai ũtũhe Roho Mũtheru atũtaũrĩre na tũtaũkwo. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai. Hitho ici ciothe mwahitha nĩ ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya. O kũrĩa irĩ, kana ciĩ kahũa cukari, kana ciĩ kahũa wendani, kana ciĩ Zimmerman, kana ciĩ Mtaria, kana ciĩ Joska, I don't care. Ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ ha ũgĩ niĩ ndĩ o mbere, nĩ nginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Hitho ciothe ihithĩtwo nĩ tondũ waku. No ihithwo nĩ mũiru waku, no ihithwo nĩ sister yaku, no ihithwo nĩ brother yaku na mũrata waku. Akĩenda gũkũng'aũrania, Ngai arokũguũrĩria. No ihithwo nĩ arĩa mũtungataga nao, Ngai arokũguũrĩria. Bwana asifiwe sana. Ndatarĩria mũndũ ũmwe ũrĩa gũgakorwo kũhana Friday kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, na ndamwĩra ũkarora A B C D E F G. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ ararũĩrĩra ngoro cia andũ ake. Ngai nĩ ararũĩrĩra meciria ma andũ ake. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigai gũikarĩra kanitha wa Ngai thĩ. Tigai gũthiĩra kanitha wa Ngai ndundu. Tiga kũninithia mũciĩ waku. Tiga kũninithia tũhĩĩ tũu twaku. Tiga kũninithia tũirĩtu tũu twaku. Tiga kũninithia rũciaro rwaku. Tiga kũrũninithia. Na ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ kĩrumi gĩa kĩhumo no gĩthenge. Ũkũrĩo mbeca tũhũ cia igongona. Ona nĩ woka ngwĩre ruta igongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo ndundu iria ciothe irathio nĩ tondũ wa wĩra wa Kristo. Mĩcemanio yothe ĩracemanio nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Menyerera ndũkae gwĩkora ti Mwathani mũrarĩrĩria ũhoro wake, ũrarĩrĩria ũhoro wa your friend, your learned friend. Tondũ hau noho ũgũtebebera. He hĩndĩ ĩmwe ngiraga ngeciria ũhoro wa gũka kwa Mwathani. Ngona ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo oigĩte nĩ gũgũkorwo na thĩna, nĩ gũgũkorwo na thĩna. Na ndĩramwĩrire mũthenya ũngĩ na ndiũĩ kana nĩ mũranyitire ũrĩa ndĩramwĩrire. Ndĩramwĩra gĩthiri ũrĩa ũhunjagia haha, ũrĩa mũĩ kanitha-inĩ, tiguo oĩkaine gwake mũciĩ. Ũguo ũĩkaine Joe Periri na Hannah Ndũng'ũ na Wanjirũ wa Njahĩ, ũguo ũĩkaine gwaku mũciĩ tiguo ũĩkaine kanitha. Makoragwo marĩ andũ erĩ tofauti, two in one. Na nĩ wanarĩrio nĩ Ngai ũhoro rĩngĩ wa two in one. Nĩ ngoro yaku yaragĩrio. Bwana asifiwe sana. Menyerera, menyerera, menyerera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na tũgathoma mũno mũno ibuku rĩa Johana rĩa kũguũrĩrio, rĩa kũguũrĩrio kwa Johana, na rĩu twĩ chapter 22 na nĩ tũrathomire nginya verse ya gatano. No ta reke ngwĩre, ũhĩgio nĩ Ngai. Tugwo nĩ Ngai. Menyererwo nĩ Ngai. To na kũu nja kũihũrĩte mĩrũthi ĩrenda gũkũgonya ngingo. Menyererwo nĩ Ngai tondũ na kũu nja kũihũrĩte mĩrũthi ĩrenda gũkũgonya ngingo. Bwana asifiwe sana. Na ĩngĩ nĩ mĩhonoku. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio ĩ, na nĩ ngwenda twambe tũcoke na thutha hanini. O hanini tu ĩ, nĩgetha tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ta ingĩra na niĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 18, 15. Revelation chapter number 18 verse 15. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ahũri biacara ya indo icio, acio maratongagio nĩwe, makarũgama hanene nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kĩnyarirĩko gĩake, makĩrĩraga o makĩgirĩkaga. Nĩ ũhoro wa Babuloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari. Ũtonga wa indo nyingĩ twĩ nacio nĩ wa ndamathia. Haiya. Maiki ici tũrahunjia nacio ithondekeirwo bũrũri wa China. Thimũ ici ithondekeirwo bũrũri wa China. No ihinda nĩ rĩgũkinya ũhoro wa ũtonga ũyũ ũtũthengere. Na ũgĩtũthengera twahota gũkorwo twĩ ruo-inĩ kana twĩ maithori-inĩ. Wahota gwĩtĩa nĩ tondũ wa position-inĩ ĩyo rĩ, no wone ta ũtangĩthĩna na ta ũtangĩhara. No ririkana mwene ũtonga wa thĩ, mũnene wa nduma, tondũ indo ciake nĩ mũciroretie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ egũcigĩra. Ũguo ona rĩngĩ ũkĩnyarirĩka biacara-inĩ yaku, ũkambĩrĩria kũria kana nĩ mwene ũgĩrire, tondũ ndũracihotha kĩgongona-inĩ kĩrĩa angĩenda. Nĩgetha wambĩrĩrie inegene nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi, nĩ ndĩhokekaga na biacara ti njega. No gũthũka kũrathũka. Tondũ nĩ gũkũgĩa na mbara nginya ya ũtonga. Na Caitani nĩ ekũrũgama orie Mwathani, Andũ aya-rĩ, magĩraga ũtonga wao kwa hĩa mũgwanja, na kũu nĩ niĩ njugaga. Wũi-ĩiya wakwa-ĩ, ta reke tũingĩre ibuku rĩrĩa tũraingĩra twaingĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio, twarĩkia thĩinĩ wa Kũguũrĩrio. Wambe wone ona karamu gaka ndũbatiĩ gwĩtĩa nako. Gathimũ gaka ndũbatiĩ gwĩtĩa nako. Kĩrĩa wĩnakĩo ndũbatiĩ gwĩtĩa nakĩo. Nebukadinesaru angĩerĩtwo nĩ ũkũrĩa nyeki, ndangĩetĩkĩtie. Ndarĩ hĩndĩ angĩetĩkĩtie. Angĩerĩtwo nĩ ũgũikio gĩthaka arĩe nyeki, mũthamaki ũcio ndangĩetĩkĩtie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 18:16, makiugaga, Ĩiya-ĩ, ĩiya-ĩ, itũũra rĩrĩa inene-ĩ, mũciĩ o ũcio ũrehumbaga nguo cia tama wa gatani, na cia rangi wa ndathi, na ndune ta gakarakũ, na ũkegemia na thahabu na tũhiga twĩ goro, o na twa ruru-ĩ! Amu-rĩ, o ro thaa o ĩmwe ũtonga ũigana ũũ ũrĩ kũharagana. Ũtonga ũcio ũratũma wĩtĩĩre andũ a Ngai naguo ũrĩ kũharagana. Na angĩkorwo ũtonga waku nĩ wa kũnyarira kĩgongona kĩa Ngai ndawagĩra kĩene. Angĩkorwo hinya waku nĩ wa kũnyarira andũ a Ngai ndawagĩra kĩene. Ũroharagana. Nyitanai moko na mũrũmanie mũtigatuĩkanie. Ona ohai rũrigi nĩgetha rũmũnyitithanie moko wega. Ũrĩ kũharagana. Nake mũnene o wothe wa marikabu na mũndũ o wothe ũringaga iria agĩthiĩ kũndũ o kũrĩkũ, na atwari a marikabu o nao, na andũ othe arĩa maatuirio Matũirio nĩ wĩra wa iria-inĩ, o nao makĩrũgama hanene. Makĩrũgama hanene makiuga, ĩ rekei twĩrorere. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo ũtonga waku nĩ wa kũnyarira kanitha wa Ngai, nĩ wa gwatũra kanitha wa Ngai, ũroharagana. Angĩkorwo ũtonga waku nĩ wa gwatũrania mĩciĩ, ũroharagana. Bwana asifiwe sana. Nginya atwari a marikabu makinya handũ ũguo merorere, marũgame hanene. Moige mũtũirio nĩ wĩra wa iria-inĩ, mũtũirio nĩ wĩra wa kũreherwo indo na maĩ. Marũgame hanene merorere. Menyerera ndũkaharaganie ciana ciaku na ũtũũro wacio nĩ tondũ wa kuorota na gũũkĩrĩra wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. We nĩwe wĩtĩtwo na nĩwe ũthurĩtwo na nĩwe wamũrĩtwo. Na handũ ha gũtuĩka mũnyitithania na kana mũteithũrani, nĩwe mũhũrithania. Wĩtagwo kahũrithania. No we nĩwe wĩhokeirwo wĩra ũcio. Niĩ nĩ niĩ njĩhokeirwo wĩra ũcio wa gũcokanĩrĩria. No handũ ha gũcokanĩrĩria gĩthirĩ nĩ kũhurunja ũhurunjaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ndũkanatungate na indo cia ũici. Ndũkanatungate na indo cia ũici. Kĩndũ kĩa ũici nĩ kĩũru mũno ũgĩtungata nakĩo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũratwĩrire Harũni marĩ hamwe na Miriamu. Ĩ ũguo nĩguo. Agĩthiĩ keheri-inĩ kũhera, na Miriamu ndamenyire ũrĩa gwathiĩ. No mangũ mokire na makĩmũkora. Na Haruni ũririkane, ona nĩwe ũinagĩra rwĩmbo, Haruni arĩ mũira Misiri gũkĩũnũhwo, tondũ arĩ mũthĩnjĩri Ngai na arĩ ho. No moko make makagarũrũka, magatuĩka ma gũicũhia mĩhianano. Na nĩwaigua nĩ gwathwo athirwo nĩ Ngai athondeke mũtĩ wa gũcuria matawa mũgwanja, na amaige handũ igũrũ handũ megũkinyĩrĩka wega. Hĩ, amakire ihenya athĩtwo nĩ Musa. No Musa nake nĩ kwarĩria arĩirio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. We, tondũ nĩ amenyire ti kwega. Nĩ kũrĩ andũ mohĩgaga makemunya handũ na magathiĩ, na nĩkĩo kuona andũ ta Nicodemus mathiaga kwĩ Jesu ũtukũ. Makamwĩra Rabii, maũndũ marĩa wĩkaga nĩ matũmenyithĩtie atĩ umĩte igũrũ kwĩ Ngai. Ingĩka atĩa nĩgetha ngone ũthamaki wa Ngai? Jesu akĩmwĩra no ũciarirwo rĩngĩ na maĩ thĩinĩ wa Johana ithatũ. Hĩĩ, ngĩciarwo rĩngĩ atĩa mũthuri? Rĩu ũguo nĩ kuga atĩa gũciarwo rĩngĩ? Nĩ ngũkĩhota gũcoka nda ya nyina rĩa kerĩ rĩa maitũ ndĩ rĩa kerĩ ndĩ mũkũrũ nĩgetha njiarwo rĩngĩ? Ũguo nĩ atĩa? Tondũ gĩkũnjo ona wĩna ũgĩ wa mabuku Gĩtitaũragwo ũrĩa BA ĩtaũraga maũndũ. Bachelor of Arts. Amen. Hallelujah. Gĩtitaũragwo ũrĩa chemistry ĩtaũraga maũndũ. Gĩkũnjo gĩkĩ kĩa Ngai witũ gĩtitaũraga ũrĩa biology ĩtaũraga. Nĩ harĩ tofauti. Nĩ ũhĩgĩrĩire biology-inĩ mũno, chemistry-inĩ mũno, mathabu-inĩ mũno, nĩ ũrĩ tũũgĩ twĩho. No gĩkũnjo ĩtia ũgĩ wa Roho Mũtheru. Na wetia ũgĩ wa Roho Mũtheru Ngai nĩ egũgũteithia na Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ta reke ngũcokerere line ya 15 na 16 na 17 thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18 ũikare nayo eh? Ahũri biacara ya indo icio acio maratongagio nĩwe makarũgama hanene nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kĩnyarirĩko gĩake makĩrĩraga o makĩgirĩkaga. Makiugaga ĩiya-ĩ, ĩiya, itũũra rĩrĩa inene, itũũra rĩrĩa inene-ĩ, mũciĩ o ũcio ũrehumbaga nguo cia tama wa gatani, na cia rangi wa ndathi, na ndune ta gakarakũ, na ũkegemia na thahabu, na tũhiga twĩ goro o na twĩ ruru-ĩ! Amu-rĩ, o ro thaa o ĩmwe ũtonga ũigana ũũ ũrĩ kũharagana. Nake mũnene o wothe wa marikabu na mũndũ o wothe ũringaga iria agĩthiĩ kũndũ o kũrĩkũ, na atwari a marikabu o nao, na andũ othe arĩa maatuirwo maatũirio kũndũ nĩ wĩra wa iria-inĩ, O nao makĩrũgama hanene. Bwana asifiwe sana. Reke ngũthomere 18. Magakayaga makĩĩroragĩra ndogo yaguo ũkĩhĩa makoiga, nĩ itũũra rĩrĩkũ rĩhaana ta itũũra rĩu inene? Nĩ itũũra rĩrĩkũ rĩaharaganio rĩhaana o ta itũũra rĩrĩa inene? Nĩ mũgumo ũrĩkũ watemwo? Nĩ mũgumo ũrĩa mũnene wĩ gatagatĩ-inĩ ka mũtitũ wa Kĩrĩnyaga. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra na Ngai arotũma tũgĩe na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩake. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Itho rĩmwe tu ũtonga ũigana ũũ ũrĩ kũharagana. Nake mũnene o wothe wa marikabu na mũndũ o wothe ũringaga iria agĩthiĩ kũndũ o kũrĩkũ kana kũrĩkũ. Atwari a marikabu nao makĩrũgama hanene nĩgetha merorere. Makoigaga atĩrĩ, ũyũ rĩ, ũyũ akĩrĩ we twakuagĩra container 40. Atwari a marikabu moige, ciagĩkuagwo cia kĩwiki nĩ meri ng'ima. Haiya. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũira ũrĩa twĩ naguo nĩ wa tene mũno, no nĩ twetereire ona ũmũthĩ tũrute ũira waguo ũmũthĩ, rũciũ. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ wega waguo. O nawe o mũthenya iganagwo nĩ ũtugi waguo. Na ndũkae kũhatĩrĩria ũtugi wa Ngai, ndũkae kũhatĩrĩria ũũgĩ wa Ngai, ndũkae kũharagania ũũgĩ wa Ngai, ndũkae gwatũrania ũũgĩ wa Ngai, ndũkae gũtigithũkania ũmenyo wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tondũ waharagania nĩ weharaganĩria mũtĩ-inĩ wa muoyo. Atĩ andũ othe arĩa matũirio nĩ wĩra wa iria-inĩ, o nao makĩrũgama hanene. Arĩa othe mararĩaga mũhuko waku, tondũ wagĩthiĩ wakĩgũra mĩrigo mĩingĩ-rĩ, ũkĩmĩrehe-rĩ, nĩ ũgũkĩrĩha maũndũ matiganĩte ũkandĩka andũ aingĩ, o nao makĩrũgama hanene marũthĩrĩrie. Nĩ twathomire ũhoro ũyũ. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ka 19 nĩgetha nginyie 20. Makĩĩhurĩria rũkũngũ mĩtwe, o magĩkayaga makĩrĩraga, makĩgirĩkaga, makoiga, Ĩiya-ĩ, ĩiya, itũũra rĩu inene-ĩ, kũu kũratongagĩrwo, kũu kũratongagĩrwo, itũũra rĩu inene kũu kũratongagĩrwo nĩ arĩa othe me na marikabu ciao iria-inĩ, nĩ ũrĩa rĩranenehetie thogora, amu-rĩ, o ro thaa o ĩmwe rĩrĩ gũtuĩka iganjo. Rĩrĩ gũtuĩka iganjo. Bwana asifiwe sana. Ndundu iria ithiagwo kana ngurubu iria cingĩragwo citingĩragwo atĩ tondũ andũ nĩ ahonoku, cingĩragwo tondũ andũ marĩ ũhinga-inĩ. Ndundu icio ithiagwo tondũ andũ marĩ ũrutani-inĩ mũhĩtanu. Ndwagaga gũthiĩ ho atĩ tondũ ndũrĩ mũgĩ, atĩ kana ndũrĩ na ũmenyo. Hau tiho Jesu arĩ, hau tiho atĩ ũthamaki ũrĩ, hau tiho atĩ ũhonokio ũrĩ. Na nĩ mũrĩmenya hau tiho ũhonokio ũrĩ. Ndundu icio ciothe ithiagwo cia kũharagania wĩra ũyũ, cia gũkĩrĩra wĩra ũyũ. Ndundu icio cikaragwo itikaragwo atĩ tondũ andũ acio maraikara ho atĩ nĩ andũ special. Ĩĩ no makorwo me special mwena-inĩ wa ũrimũ, no makorwo me special mwena-inĩ wa gwĩtua, no makorwo me special mwena-inĩ ũrĩa marenda gwĩtua special naguo. No handũ hothe he mũndũ haihũire mehia, na ũngiuga ndũrĩ na mehia nĩ kwĩhenia ũrehenia. Na ũkĩhenia Ngai ndarĩ thĩinĩ waku. Ũngiuga ndũrĩ na mehia, na ũngiuga wĩ mũndũ mwega, nĩ kwĩhenia ũrehenia. Atwari a marikabu no marĩrũgama handũ makwĩrorere. Atwari a marikabu no marĩrũgama handũ magũcũthĩrĩrie. Ndundu icio ũrĩ thĩinĩ wacio cia biacara, ndundu icio ũrĩ thĩinĩ wacio cia gwĩka maũndũ matiganĩte, menyerera, ndũrĩ hau tondũ wĩ special. Itatĩ ithondekagwo cia kũhothanĩra mbeca. Kanitha nĩ wa maruta marĩa mathanĩtwo nĩ Ngai. Kanitha ũkoragwo wĩ wa maruta marĩa mathanĩtwo nĩ Awa. Bwana asifiwe sana. Kanitha ona tiga nĩ ndini ciakuire maũndũ mũno, ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩka harambee. Andũ mabatiĩ gũkorwo makĩheana indo ciao na wendo. Nĩkĩo ndundu icio imwe cionekaga. Na kũrĩ hĩndĩ mũrĩetha rũtanji rwa ũrĩithi mũrwage. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kũrĩ hĩndĩ ũrĩetha kiugo gĩkĩ ũkĩage. Kũrĩ hĩndĩ ũrĩenda kũigua mũgambo ũyũ ũwage. Roho wa ũtũrĩka ũngĩgũtonya, roho wa gũtũrĩka ũngĩgũtonya, ũrehage ũrimũ. Ndũgetĩkĩre gũtonywo nĩ roho wa ũtũrĩka, ndũkagĩo nĩ ũrimũ wa mũthemba ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Naguo ũtũrĩka ũrehagwo nĩ ũtonga. Ũtonga ũrĩa ũratũma ũtũrĩkĩre andũ a Ngai na ũtũrĩkĩre kanitha wa Ngai no ũharagane ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngai arotũteithia mũno. Ngai arotũhotanĩra mũno. Ũtũrĩko ũrehagwo nĩ kũrĩa na kũnyua na mũndũ kũhũna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22, ta ingĩra thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, Mohoro macio, mohoro macio nĩ ma kwĩhokwo na nĩ ma ma. Nake Mwathani, ũrĩa Ngai wa maroho ma anabii, nĩatũmire mũraika wake onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Raini ĩyo nĩ raini yaku. Ta reke njuge atĩrĩrĩ, ĩno nĩ yaku, ndĩyeherie ho. Bwana asifiwe sana. Maroho ma nabii nĩ mehokagwo. Mĩkĩre ya maũndũ ya nabii nĩ ĩhokagwo. Na maũndũ maya Jehova Ngai aatũmire mũraika wake nĩgetha onie ndungata yake, kũringana na kũguũrĩrio ĩmwe igĩrĩ. Na amuonie maũndũ marĩa matarĩ hingo mategũkinya. Na amuonie maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matekũhanĩka. Maũndũ ma gũturania meciria na ngoro mekuuma kanua-inĩ gaku, nĩwe ũkũhingithia ũrathi ũcio. Menyerera rũrĩmĩ rwaku rũtikahingithie ũrathi ũyũ. Maũndũ ma kũraga andũ ngoro mekuonekana gwaku mũciĩ na mekuonekana mĩkawa-inĩ ĩyo andũ matũnganaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maroho ma anabii nĩ ma ma, na ndungata ĩno ya Ngai ĩkĩhokerwo maũndũ maya mothe atũmĩirwo mũraika wa Ngai na atũmĩirwo mũraika wa Mwathani amuonie maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya na nĩ marĩa matagakinya matarĩ hĩndĩ matagakinya narua. Atĩ nĩ gũtũma atũmire mũraika wake onie Johana, onie ndungata ciake, onie anabii maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya narua. Mũthuri nĩ agakorwo na ihĩĩ ithano, na ithano, ithatũ ikararie igĩrĩ, na igĩrĩ ikararie ithatũ. Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Nayo hĩndĩ ya kuoyanwo hĩndĩ ya rapture, andũ nĩ magakorwo matwaranĩte marĩ erĩ, ũmwe nĩ egũthiĩ na ũcio ũngĩ atigwo. Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake nĩ Ngai, tondũ maũndũ marĩa aratwarĩria nĩ maũndũ makinyĩte tũkeyonera na maitho maitũ na tũkameiguĩra na matũ maitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ no gũthiũrũria marathiũrũria mũtwe, andũ no kũgegeara maragegeara. Johana akĩonio maũndũ maya marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya narua. Na maũndũ maya onio Nĩ aiguire ngoro yake yahehenjeka mũno. Tondũ haha nĩ tũgũthoma nĩho egũithirie thĩ. Nĩgetha atĩ acokerie mũraika ũcio ngatho. No mũraika akĩmwĩra tiga nĩ kũiganu. Tiga Johana nĩ kũiganu. Tiga. Mũthuri wa gĩthima kĩa Patimo wacha nĩ kũiganĩte. Ona niĩ ndĩrĩ o ndungata tawe. Reke tũgocithie Ngai ũrĩa we. Igũrũ nĩ rĩrenyihanĩria nĩ tondũ wa ũthamaki wa kiugo kĩa Ngai. Johana nĩ arenyihĩria mũraika, mũraika nĩ arenyihĩria Johana. No ithuĩ tũtiĩnyihanagĩria. Ithuĩ twendaga gwathana. Ithuĩ nĩ twendete gwathana mũno. Ta athĩnjĩri Ngai a atumia nĩ mendete gwathana mũno. Athĩnjĩri Ngai a atumia nĩ mendete gwathana mũno. No Ngai amateithirie. Na ũngĩkorwo wĩ mwĩto wa Ngai wĩ mũtumia, wĩnyihie. Na ndũngĩhota kwĩnyihĩria Ngai ũtenyihĩirie mũthuriguo akorwo nĩ ũrĩ. Na akorwo ndũrĩ ũkĩhana ta Ana wa Panueli ũgĩcokeria Ngai ngatho, nĩ ũkona Ngai. Atĩ nĩ gũkorwo maitho maku nĩ makeyonera Ngai na ti mũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na Ngai arotũmenyerera mũno. Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno. Ndũngĩhota gwathĩkĩra Ngai ũtathĩkĩire ũcio mwĩ nake hau. Ndũngĩhota kwĩnyihĩria Ngai ũtenyihĩirie ũcio mwĩ nake hau. Ndingĩhota kwenda Ngai itendete Nancy Kamau na Ceci Joseph na Beatrice Wangũi. Ndingĩhota kwenda Ngai itamwendete. Ndingĩhota kwenda Ngai itendete Irene Nyambura. Ona magererio thĩna-inĩ kana ruo-inĩ. Ndingĩhota kwenda Ngai itendete Evangelist Waithĩra, nyina wa Archbishop. Bwana asifiwe sana. Ndingĩhota kwenda Ngai. Ndingĩhota kwenda ũthamaki wa igũrũ itendanĩte na andũ arĩa ndĩrona mũthenya na ũtukũ. Itaranĩirie nao. Ndingĩhota kwenda Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndingĩhota kwenda Ngai itendete mũrũ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ. Kana no ũhote kwenda Ngai ũtendete ũcio ũrona hau? Selina Kanume, ndingĩhota kwenda Ngai itakwendete. No nginya ngwende na wendo wa Jesu Kristo, na wendo wa magegania. Na no nginya twaranĩrie, ta rĩu nĩ ithuĩ mũtihũra thimũ tũkaria na tũgatheka, Karo. Tũgatheka mũno, tũgakena mũno ithuĩ. Ithuĩ nĩ twĩkenagĩra na andũ akwa. Tũkaranĩria wega tũgakena. Kwaranĩria wega nawe gũgakenwo nĩ ruo rwa andũ angĩ, nĩ thĩna wa andũ angĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũrimũ wa andũ angĩ. Ngai nĩ atũteithie twambe twende kĩrĩa tũrona na twambe twende mũndũ ũrĩa tũrona. Na ndona kĩndũ kĩruo ariũ na arĩ ithe witũ na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ. Ndũrona kĩndũ kĩruo ta niĩ ngĩgathĩrĩria mũtumia ũngĩ kana mũtumia akĩgathĩrĩria mũndũ mũrũme ũngĩ. Nĩ ũgwati. Nĩ wĩrutaga nguo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Na ti andũ othe megwĩtĩkia ũguo ũramera. Atĩ ũyũ nĩ ndugu katika Yesu. Dada katika Yesu. Atĩ kĩ nĩkĩo ndĩrenda hana ndũng'ũ. Atĩ nĩtumĩranĩtie ngoro. Nĩ dada katika Yesu na questions. Ici ũguo nĩguo mũndũ atariĩ. Tondũ tũtirĩ twakinyanĩria ithimi cia wendo wa Mwathani. Tũtirĩ twakinyanĩria. Tũtirĩ twakinyanĩria ithimi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Wendo ũrĩa wagĩirwo naguo nĩ Johana na mũraika ũyũ wamũceragia, nginya Johana agĩkinya handũ akĩriganĩrwo akĩona tarĩ we Ngai akĩmwenda wendo wa magegania. Ngwatanĩro ĩkĩgĩa ho gatagatĩ gake nake. Akonaga ũyũ nĩwe batiĩ gũturĩria ndu. Nĩ kũrĩ andũ wonaga tarĩ o ũbatiĩ gũturĩria ndu no tio. Johana erire mũraika ũcio tiga. Mm -mm. Mũraika erire Johana tiga. Tiga kũndurĩria ndu niĩ. No ũmũthĩ ũyũ thĩ ĩno ya Ngai nĩ kũrĩ atungatĩri mendaga gũturĩrio ndu. Atĩ nĩgetha matigagũcokie gĩcagi. Atĩ nĩgetha matigakũbutithie wĩra. Atĩ nĩgetha matigaikie mwaki. Mũraika wa Ngai aathire gũturĩrio ndu nĩ Johana, akĩmwĩra nĩ kũiganu. O na niĩ ndĩrĩ o ndungata tawe. Na akĩaga kũhĩnga mũrũ wa ithe witũ Johana. Ndamũhĩngire ũrĩa tũrahĩnga andũ. Atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩngwenda Keti Wanji agĩũka harĩ niĩ, agoka akainamĩra na agacũna mbete na agaturia maru, tondũ oka kuona mũtungatĩri Ngai wake. Na rĩngĩ ũkũnjiga hau mathaa mana ũkoima ũgaikara ũngĩkoima kũnyona. Kuonaga ũrĩa mena appointment. Wendo ũyũ wa matu-inĩ tũtirĩ tũraũkinyĩra. Tũtirĩ tũrakinyanĩria ithimi. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Ngai ũyũ twendete atũtoranĩrie na atũhande wendo ũrĩa wa ma, wendo ũtarĩ wa kũhĩngana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, mohoro macio nĩ ma kwĩhokwo na nĩ ma ma. Nake Mwathani, ũrĩa Ngai wa maroho ma anabii, nĩatũmire mũraika wake onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ raini ya mũgwanja no thikĩrĩrie. Na atĩrĩrĩ, nĩngũũka o narua, gũkena-rĩ, nĩ ũrĩa ũrĩrũmagia ciugo cia ũrathi ũyũ ũrĩ mbuku ĩno. Nĩ ũrĩa ũrĩrũmagia ciugo cia ũrathi ũyũ ũyũ ũrĩ mbuku-inĩ ĩno. Rekei tũrũmie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩrĩ ho thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩake itheru. Rekei tumĩranie ngoro. Bwana asifiwe sana. Tondũ mwene wĩra nĩ gũka aroka. Nĩ gũka aroka. Ndĩramwĩrire mũthenya ũngĩ na ndĩrathomerwo mũno nĩ kũmwĩra ũhoro wa mĩciĩ. Wĩ mũtungatĩri ũkĩorota airĩtu a kanitha, amba ũrũthĩrĩrie gwaku ũrĩa kũhana. Amba ũrũthĩrĩrie ũhikĩte wĩ mũtumia wa kaigana we. Amba ũrũthĩrĩrie ciana icio kana nĩ cia ithe na ũngĩ. Amba ũrore. Nĩgetha ndũkae kũruta kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩa mwarĩ wa thoguo kana mũrũ wa thoguo ũtigĩte mũgogo ũrĩa wĩ ritho rĩaku. Ũrĩcinũrwo mũthenya barigici na ndũkahota kwĩyũrĩria. Menyererai ngoro cia andũ aya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngĩaria ũhoro wa mũtungatĩri bishop, akibishop wĩna atumia aingĩ, ngamba kwĩrora ngoiga haiya, ndarĩ na ng'ania akĩgĩa ihu ngĩmũte. Twĩ thukuru ndĩ ciana ndaciarĩte, ũgatara ũkera Ngai woi nĩ tha. Nĩ tha. Ona no tha gũikarĩrio gaturwa-inĩ gaka warie kiugo kĩa Ngai ndwagĩrĩire. Korwo nĩ ndini ĩrathurana we ndũngĩthurwo we. Kwanja ona niĩ ndingĩthurwo. Ona gĩthurano kĩa taũni ona ndingĩrũgama president wa America. Bwana, njiguaga nĩ maroraga maũndũ maingĩ no ndikĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩthurwo tondũ we kwanja nginya ona ciana icio ciaku hatirĩ wa ithe na ũngĩ. Hatirĩ wa ithe na ũngĩ. Ona nowe ũĩ hitho ya ithe wa mwana we. Atumia mũgatuonia ũhoro. Ona to mũrainĩirwo mwĩ mbere. Ĩ nũ ũinĩte rwĩmbo rũu atumia mwĩ mbere. Ngai aromũteithia. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na mũciĩ wothe wanagĩa atumia erĩ nĩ ũgĩaga ũgo na ũragũri. Na ũkoraga ciana cia mũtumia ũrĩa mũkũrũ nĩ ciambĩrĩria gũthĩna kana gũkua, kana cia mũtumia ũrĩa mũnyinyi nĩ ciambĩrĩria gũthĩna kana gũkua. Na hĩndĩ ciothe gũkaga nĩ mũtumia ng'ani ũratũroga, nĩwe ũratũrogera ciana. Ũguo ũkĩaria ingĩ ũkamba gũkira ũkerora, ũkamba gũkira ũkarora ũkona haiya anga nĩguo. Ũkĩamba kũruta gĩko kĩrĩa kĩ ritho rĩa mũrũ wa thoguo, amba ũrute kĩrĩa kĩ ritho rĩaku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tũreraga ciana tũtaciarĩte, no tũgaciĩta o ciana. Ndingĩorota mũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũreraga mwana ũtaciarĩte, ndũngĩorota mũndũ ũcio ũngĩ. Nyamaza. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũtũrĩte thĩ-inĩ ya mehia no mũtirenda kwĩrwo. Tũtũrĩte thĩ-inĩ ya mawaganu no mũtirenda kwĩrwo. Tũciarĩirwo mehia-inĩ na nokuo tũkũrĩire. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa atui cira mũno wa kwao matihotaga gũtua. Andũ arĩa orotani mũno matihotaga kũrũgamia mĩciĩ yao. Ngai witũ nĩ anjiguĩrĩre tha. Ndikanakuorote ngorwo nĩ niĩ ndĩyorotete na ciana na ciara iria nyingĩ. Ndikanakuorote na nĩ niĩ ndĩyorotete na ciara ici. Ngakuorota na kamwe, gaka kamwe gakahũra mũhũri, nguorotete na gaka ĩ, gaka nĩ kũhũra mũhũri. Atĩ mĩguĩ ĩroretio na kũrĩ we. Nacio ici ithatũ-rĩ, nĩ niĩ ciorotete, atĩ wee wĩ mũũru gũkĩra gaka maita macio matatũ. Ũguo nĩguo ciara ciugaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngakuorota na kĩara gĩkĩ, na gĩkĩ nakĩo gĩga confirm, na gĩkoragwo kĩ neutral, tondũ nĩ ciara ithano. Nĩkĩo gĩtũmaga wone na wabici ithuragwo andũ atano, matikanyitanie erĩ erĩ, ũyũ agatuĩka wa gũtuithania cira. Bwana asifiwe sana. Ũkanjorota na gĩkĩ, no ndĩyorotete na ithatũ, ngakuorota we. Ta rĩu nĩndakuorota we Sarah Wanja, Carol nĩndakuorota, no ndĩyorotete na ciara ici ithatũ. Na gĩkĩ gĩgacikomeka mũtikoime hau tondũ ũcio nĩguo mawathe manyu. Ĩ nĩ mũĩ tiga nĩ thakame ya gatũrũme tũtingĩhota kuga ũguo tũroiga. Tiga nĩ thakame ya ũrĩa ũrĩ ũhoti tũtingĩhota kuga ũguo tũroiga. Na niĩ ndirĩ ũndũ hithaga, ndũgecirie atĩ harĩ ũndũ atĩ ũngĩheyo mũgeni wa gĩthirĩ, ngũkũhe wothe. Ũũ. Ngĩũĩ ndĩ mũndũ ũciarĩirwo mehia-inĩ, na nĩ njũĩ nginya hau nginyĩte nĩ tha cia Ngai. Ũramakio nĩ kĩ, mwarĩ wa ithe witũ? Ĩ nĩ atĩa ũngĩigua mũgeni ũtarĩ waigua? Na tondũ nĩ twagire wendo na tũkĩaga roho wa wathĩki thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, nĩkĩo tũnyarirĩkaga hakiri. Nginya ũgakoraga rũrĩmĩ nĩ rũrwarire depression. Ngai arondeithia. Bwana asifiwe sana. Kawe warĩ mwega ũkĩhonoka? We warĩ mwega ũkĩhonoka? Ndwarĩ mwega. He rwĩmbo rwainĩtwo nĩ Warũkemia oigĩte atĩ ndwarĩ witũ. Rũthekagia mũno na rũkangenia mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia na Ngai arondeithia tondũ mũthamaki wa thamaki aroiga ngũka o narua na tũkerwo gũkena nĩ ũrĩa ũrĩrũmagia ciugo cia ũrathi ũyũ ũrĩ mbuku ĩno. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa maandĩko matheru ma Ngai maroiga. Thĩinĩ wa raini ya kanana, na ũmenye nĩ tũmĩcokerete maita maingĩ. He mũtumia ũmwe ũhũrĩire thimũ anjĩre na ciana ithathatũ, na ciana icio ciothe ithathatũ hatirĩ wa ithe na ũngĩ, hatirĩ wa ithe na ũngĩ. Anjũria kana kana ciana icio nĩ ikona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũngĩmwĩra atĩa? Mũtungatĩri ta njĩra atĩrĩrĩ, niĩ ciana ici rĩ, nĩ ciakwa ciothe, na nĩ niĩ ndĩmarerete, na hatirĩ wa ithe na ũngĩ, no matiũĩ. Nĩ makona Ngai. He, korwo nĩ angĩ matingiuga ũguo. No niĩ nĩ njũĩ andũ nĩ mokaga na makoimbũra. Arabu acoka athekia anjĩra atĩrĩrĩ, arabu rĩ, arũme acio othe gũtirĩ wangĩririe hinya, ciana ciothe nĩ niĩ ihana, nginya arũme acio ana na airĩtu erĩ, nĩ niĩ mahana. Ndatheka. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Wanjirũ nĩ ũndũ wa Isaia 53 nĩ ĩkomentĩtwo mũno mũno nĩ andũ aingĩ. Andũ aingĩ nĩ makomentĩte mũno ũhoro wa Isaia 53. Ngai witũ nĩ mwega mũno. Ũguo nĩ tũthomete andũ a Ngai na no tũrathoma na bado igũrũ rĩrĩ nĩ rĩtwĩtĩkĩrie tũthomange. Ũrĩa wĩra wa mũtharaba warutĩkire. Ĩ nĩ mũĩ nĩ wendo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wendo wa Ngai. Mũtumia anjũririe atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ ndande ndaruta na ndiũragĩte, ndirĩ ndande ndaruta, ndirĩ mwana ndĩ ndoraga, ndĩna ciana ithathatũ mũtungatĩri, na nĩ ngũthikĩrĩirie ihinda iraihu. Na tiga ũguo, anjĩra niĩ Ngai nĩ andathimĩte tondũ ndirĩ mwana itathomithĩtie na ngarĩkia nginya university. No kaĩ hatirĩ wa ithe na ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Anjũrie atĩrĩrĩ, rĩu mũhũngũtũka ũyũ Ngai witũ nĩ ekũhota kũnjohera mehia maya? Na niĩ ndirĩ ndahonoka na ndirĩ ndathĩgĩrĩria. Ona ndirĩ ndenda kanitha. Ndanetwo harambĩ cia kanitha, ngera andũ mathiĩ kanitha iria njake na iria ndĩku. Ke ngũhe rũgano rwa ũtũrĩka wakwa. Na ciana icio ingĩciĩta, cinjathĩkagĩra ciothe. O ngĩrumaga kanitha, niĩ ũrona haha mũtumia ũyũ. No nĩ ndaigua nĩ ndanoga na nĩ ndakinya mũthia. Na niĩ ngwenda kũhonoka hamwe na ciana ciakwa. Nĩ ikona Ngai. Ndikae kũhonoka ndĩ nyiki ndĩmatigie andũ aya. Nĩ ndĩmarerete mũno. Hĩ, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndirĩ ndathi kanitha, ndirĩ ndaheana ciringi ona ĩmwe kanitha-inĩ. Hĩĩ. Ndakwĩra andũ me maũira mathekagia, maũira mega makenagia mũndũ na magekĩra ngoro ya mũndũ hinya. Ũkarigwo kana atũraga o Kenya. Ndarĩ athi kanitha ona ĩrĩkũ, ona ti mũbatithie, baba wao ti mũthiu kanitha, mamu wao ti mũthii wa kanitha, no mamu wao nĩ akĩhurũkire. We ti mũthii wa kanitha, nĩ aciara ciana ithathatũ na hatirĩ wa ithe na ũngĩ. Rĩu thĩna wake nĩ ndakone Ngai, ciana ciage kuona Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ĩ nĩ mũĩ nĩ Ngai ũhonokanagia? Nĩ mũĩ korwo nĩ thakame ya gĩthirĩ ĩhonokanagia? Rekei ndĩmwĩre, ingĩhonokagia andũ arĩa atongu, niĩ ndirĩ mũkĩgu. Niĩ, niĩ ndirĩ mũkĩgu. Ingĩkũragia wĩna kĩ bengi? Ũthiaga na ngari ĩrĩkũ? Wĩna mũgũnda ĩka cigana? Korwo nĩ thakame yakwa ĩhonokanagia? Ai, ingĩrĩ indo ingĩrĩ indo nyingĩ mũno. Tondũ niĩ yakwa na ma ingĩmĩkaga sure yahonokia andũ arĩa itonga. Woi, haleluya. No ĩgakorwo ndĩrĩ handũ ĩngĩonerwo nĩ ngacu. Nĩ ya mũrũ wa Ngai ĩhonokanagia. Nĩ ya mũrũ wa Ngai ĩthambanagia na ĩgatheria. Ĩ nĩũĩ andũ aingĩ ona korwo mathiaga kanitha nĩ tondũ wa atungatĩri? Kũrĩ andũ matangĩgathiĩ. Ona ũngĩkarora wone mũndũ ũguo nĩũrenda kũmũingata kanitha na ndarathiĩ rĩ, ona wamũtema ndaroima, ona wamũcinũra ndaroima, ona wamugĩrĩria ndaroima, ndokĩte kũu nĩ ũndũ waku, ũbatiĩ kũmwĩtigĩra. Wambe ũmenye ĩ mũndũ ũyũ Ngai ũrĩa atungataga nĩ ũrĩkũ? Mũthenya wa mbere ngĩmũtema, ndoirire thakame. Mũthenya wa kerĩ ngĩhunjia, o ndĩmũrorete. Na ndoimire kanitha na ndorire. Amba ũrie mũndũ ũyũ atungataga Ngai ũrĩkũ? Ũthaithe Ngai akũhe ũgĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matokaga njatha-inĩ nĩ ũndũ wakwa. Matiũkaga nĩ ũndũ wakwa, mokaga nĩ tondũ wa Ngai. Ona ingĩtinda hau ngĩrumana, Sunday ĩno ĩngĩ no okaga. Na kwanja agakinya tene na gĩtambaya kĩa white kĩandĩke Theophilus Church. Ma ngamaka na tũratũ twa raba nĩgetha ahote kũina. Tondũ ndarĩ hau nĩ tondũ wakwa, e hau nĩ tondũ wa ithe. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũndũ ta ũcio ndiganaga nake, ngambĩrĩria kũmweherera kahora. Tondũ ndiũĩ ũrĩa ũmũtũmĩte amwĩrĩte atĩa, nĩguo ngĩgeririe kũmũruma, nĩguo ngĩgeririe kũmũcinũra, nĩguo ngĩgeririe kũmũingata, nĩguo ngĩgeririe kũmwanĩrĩra, nĩguo ngĩgeririe kũmũconorithia, na arabu ndarathiĩ, arĩ o hau akũrorete. Ndarĩ kũu nĩ ũndũ waku, tiwe wĩtanĩte kũu nĩ Ngai. Haleluya. Ona niĩ njigue na menye. Rĩu ona ingĩgũcinũra haha, Beatrice Wangũi, ndĩmũcinũre haha mwĩna Sarah Chosen. Bishop ona tũrume piũ, rũciũ tũgakinya tene, woro-inĩ rĩ tũkaingĩra tene. Nĩkĩ? Tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ haha, ndũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church nĩ tondũ wakwa, wĩ kũu nĩ tondũ wa Ngai. Tiga gwĩtigĩra mũndũ. Bwana asifiwe sana. Wĩ kũu nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũhonokie. Na Ngai atũririkane ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũthingu. No tũthiĩte andũ a Ngai, no tũthiĩte. Ndũkamakio nĩ namba ici kuona igĩkunĩkwo handũ. Ndũkamakio nĩ marĩtwa maya kuona magĩkunĩkwo handũ. Marakunĩkwo gũkũ thĩ no ti igũrũ. Ndũkanamake nĩ mũndũ ũrakũhatĩrĩria kana ũrenda gũgũkunĩka. Haleluya. Ũcokagia maĩ na thĩ, wakunĩkwo haha ũcokagia maĩ na thĩ, ũkaruta nguha ciĩna hinya. Ngai witũ nĩ Ngai. Ta rĩu niĩ ta reke ngwĩre he mũtumia itendete kũrĩa njetha-inĩ. Na wageria ona kũmũcinũra ũkoraga nĩ itĩ arathambia na itiuma na wa gũcithambia hĩndĩ ĩyo. Nĩ example ndakũhe. Ũgakora hĩndĩ ĩyo andũ a gũthambia kanitha nĩ matĩrire, we akinyire tene. Ũkarigwo rĩu mũtumia ũyũ niĩ na ndimwendete nyonaga Bwana asifiwe sana. Agathambia kanitha ĩgathera, ona ĩthambĩtio gũkĩra ĩthambĩtio nĩ andũ atano. Ũgakiuga reke ndĩkĩmwende tu ona mathĩna makwa tondũ rĩu ngũgĩka atĩa. Ĩ nĩũĩ mwĩto wa Ngai wĩ ruo? Na nĩũĩ mwĩciragia mwĩto wa Ngai wĩ harĩa kĩgongona-inĩ. Ndigecirie nĩ niĩ ndũragia kĩgongona gĩa Theophilus, ti niĩ. Kwaya gũkorwo kwĩ mũndũ ũmwe tu wohaga mũcibi wa aca ũtũmaga hinya wa Ngai ũharũrũke kĩgongona-inĩ kĩu. Kwaya gũkorwo kwĩ cũcũ ũmwe tu mũthingu na mũtheru ũtarĩ wethahia na arũme na andũ a nja, ũtarĩ waciara ihiko cia nja, ciana cia nja. Bwana asifiwe sana. Ũingĩraga kũu na hunyũ wake na iratũ ndarũku cia raba. Aingĩra kũu ũguo hinya wa Ngai ũkagĩa kuo. No niĩ ndĩ gĩthirĩ ndĩreciria nĩ niĩ tondũ nĩ niĩ ndĩna kora arabu nĩ niĩ koigi. Ko! No ũthiĩ ũkore he kana keho nyendete mũno njetha-inĩ ga kahĩĩ. Ĩ ndigagĩtuĩke nyendaga o tũirĩtu tũtheri andũ a Ngai. Reke this time round njarie ũhoro wa kahĩĩ nyendete. Na nĩ gokire Sunday. Na nĩ noticaga kangĩtĩra kanitha. Ta rĩu Sunday igĩrĩ gatiũkĩte kanitha. Ngĩkoria Sunday ile ingine na hii ulikuwa wapi? Hukuja kanisa. Kanjĩtaga bishop ũmũthĩ, rũciũ gakanjĩta daddy. Daddy nilikuwa mgonjwa. Nilikuwa mgonjwa. Nilikuwa mgonjwa lakini nikajua unaniombea. Bwana asifiwe sana. Rĩu gagĩũka Sunday gakĩnjĩra na unajua niko na message. Kahĩĩ kanini ga class 6 niko na message yako sijui kama hawa watatoka ndivyo nikuambie ama nikuambie ama we enda kula kamkate kwanza alafu niwafukuse ukiona wakitoka ukuje. Sunday kanjũririe atĩrĩrĩ gacoka, sasa utafanyaje? Omba Mungu sana, omba Mungu sana Daddy, omba Mungu sana, Mungu yupo nawe. Rĩu rĩngĩ wahota kuona ngĩnyita kana ta kau ga kahĩĩ ngĩkanyita ngakahĩmbĩria ngakahe ona ndirĩa tũmĩgate tuothe tũrĩa ndareherwo hau nĩ Esther na Esther Ngai akũririkane. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndirĩ ndarĩo nĩ nda nĩ gacai karĩa wanaruga nĩ tũmĩkorogo tũrĩa wanaruga niĩ ndirĩ ndaigua twĩna thĩna. Ngai arotũteithia. Omba sana. Eh, sijui utafanya nini, lakini Mungu atakusaidia. Na nĩ mwana rebo ya rĩrĩ ya kũrĩa mũgate agakena, ũguo nĩ mwana. No ngĩona ngĩkanyita ũguo kahĩĩ kau ngĩkahĩmbĩria kanjĩraga nakupenda juu wewe unanipenda. Bwana asifiwe sana. Na gatirĩ kahe matũhũhũ. Rĩa mbere rĩ, ndonaga tarĩ twana tũrĩa twĩtuaga, tondũ ririkana ndĩrĩ o mũndũ. Tondũ goka gakanjĩra, Bishop, barikiwa sana. Ngarigwo atĩ ndĩkaheire kĩ. Rĩmwe ngĩkoria atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ũkĩngia mũno tũkĩmenyana nako. Ngĩmenya nĩ ngũgataima na nĩ ndakamaka. Gakĩnjĩra Sunday ĩngĩ gagĩũka. Ngiuma kanjohagia hau kĩoro-inĩ. Bishop, barikiwa sana. Nimesimama hapa nikwambie ubarikiwe sana. Ngĩkoria atĩrĩrĩ, unania Sunday uliniambia nibarikiwe. Hukuniambia, unaniambia nibarikiwe juu ya nini? Na leo tena umeniambia. Unasemaga nibarikiwe juu ya nini? Bishop, ni juu ya neno. Unajua mimi singiangi huko kwa Sunday school. Wakati wako wa kuhubiri na kujaga hapo. Na hiyo neno ngĩona atĩrĩrĩ, tondũ no kahĩĩ kanini rĩ, na ciĩragwo itithiaga ũthoni rĩ, ngĩanjia gũtua cira ta mũndũ. Ngĩona na gũtikĩrĩ ũthoni wĩ hakuhĩ, atĩ nĩ ngũkiuga atĩ ũthoni ũcio nĩ ngathiĩ ndore kana ko nĩ we. Rĩa gatatũ na rĩa kana ngĩkora kahũthĩkaga ta mũraika wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkananyarare. Wahota kũnyarara mũndũ wĩ harĩa na hunyũ wake. Wĩhĩngĩce. Ngai atũtũmagĩra andũ a mĩthemba yothe. Mũndũ mũtongu, mũndũ mũthĩni, mũndũ mũcong'i, mũndũ mũthaka. No ũcio mũcong'i nyonaga ahana Ngai mũno. Tondũ ombĩtwo na mũmbĩre wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndũkanathinĩkanie mũndũ woka nyũmba-inĩ kana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanathinĩkanie. Na kahĩĩ kau ndingĩkonania kũrĩ andũ. Tondũ nako kangĩũka kerwo maũndũ, karutwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkũreka ariũ na aarĩ a Ithe witũ thiĩ ngakĩigĩrĩre, tondũ rĩrĩ, inyuĩ ndarora ndĩrona ta mũkomakomire, na niĩ ndagũkomakoma, na rũciũ tũrĩ o wĩra, kwahota kũhĩtana. Rũciũ no tũkaingĩra o mathaa marĩa tũingĩraga, rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Ndamwĩrire wĩra nĩ mũingĩ, bairo nĩ nyingĩ, rĩu tũkĩgeragia kũgucia ĩmwe tũgĩcainaga ĩgathenga, ĩgathenga. Na nĩ njũĩ nĩ mwanyitire ũhoro ũcio. So, ũguo nĩ tondũ wa Ngai rĩ, niĩ nĩ ndĩte gakima ngahũna, ona ndathiĩ toro rĩu ndiĩgiĩka, no gũthiĩ ngũthiĩ toro ndĩkomere. Tuonane thaa 11. Tũtongoretio na tũrĩithĩtio nĩ Ngai. Na Ngai atwĩtĩkĩria tũgĩe na ngoro ya wendo, na ngoro ya kwĩnyihanĩria, na ndũkone kwene gũkĩhĩa ũtheke. Kwahota kũhĩa rwere rũmwe, matigĩrio rwere rũmwe, gwaku kũhĩe guothe. O mũrĩ o wĩra ona inyuĩ. Ũguo ndige gwĩtua haha onani atĩ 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 rĩu atĩ nĩ niĩ mũnogu mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ. No rĩu haha he handũ hagĩkinya ngakiuga atĩ to no niĩ mũnene rĩ, rekei mũnene ambe akĩhurũke. Ambe akome mathaa merĩ, ndikomaga mathaa maingĩ. No mũthĩ na rũciũ rĩ, nĩ ngũ requestaga njage kũhũrĩrwo thimũ, tondũ twĩna ũtungata mũritũ Friday. Na mũkorwo mwĩ mahoya-inĩ mũno nĩ tondũ wa mahoya ma Friday. Thugundo ciothe cia ndamathia iharagane. Mĩbango yothe ya caitani ĩharagane. Ũũru na ũrũrũ wa kũnina na kũũraga ũharagane, ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ caitani. Wĩra wa Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere. Ũguo mũkorwo mwĩ mahoya-inĩ mũno, mũnyitĩrĩre mũno, na twĩtĩkanĩrie hamwe, Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa me kĩnyũrũri, ndũkanamake nĩ andũ arĩa a ngũĩ, ndũkanamake nĩ andũ arĩa mathũkagia. Makio nĩ ũrĩa wĩtanĩtio na Ngai. Makio nĩ ũrĩa wĩtanĩtio na Mũhonokia. Niĩ rĩngĩ nĩ njiguaga gũkenerera ngoro ĩno. Inyuĩ mwenda nyambĩrĩrie kwaria rĩngĩ na ngũmwĩrĩte ndathiĩ toro? Ĩhĩ inyuĩ na inyuĩ nĩ muoka mũno. Mũrandora na tha mũgatũma thiĩ na mbere na kwaria na mathaa nĩ makinyire. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciaku. Ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩa ndungata ici ciaku. Ndaria thayũ wa Ngai igũrũ rĩa ndungata ici ciaku. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Ndahoya Ngai ũhe thayũ na ũhe gĩkeno nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndongoria arĩ we nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Kĩgongona gĩkĩ gĩtirĩ moko-inĩ ma famĩlĩ, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, gĩkĩ kĩgongona kĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, Amen, Amen. Bye bye, God bless you. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Mũtigetigĩre haragia mwĩrĩ matanjiũre mĩrĩ yanyu mũkĩhingia maya magĩrĩire kĩu nakĩo no kĩrathimo. Jeremia 29:11 kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire, ti ya ũũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Ndona maithori ngwĩyũria na ngoro Na Nĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ndakũinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera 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 nĩwe Ngai. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩhoya, amu kũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gũtirĩ ũngĩ tawe. Kaunti 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya watheru. Nataka baraka za Yesu, moyo wangu upone. Ona tũkĩmũgoca hamwe. Tondũ niĩ ndete kĩndũ kĩa kĩgoro. Ũthiĩ kwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Maguta maya Ngai kĩgongona kĩa ma ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatheinĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matingĩ. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko, andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtano Gĩgaikie wĩna maikũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikaihingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba,